Akiari ari wadi-inĩ ya Gorbet kaunti-inĩ ya Laikipia kuria araumagarĩtio nĩ gavana Joshua Irungu gatagatĩ ka atongoria angĩ. Baruthi ũyũ nĩ augĩte atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara thayũ na ũrũmwe, kuona atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũgĩa na ngahĩha cia gĩthurano ta iria ciarĩ kuo mwaka wa 2007. I can pray for peace in your politics, and I think we all need to pray for peace in your politics in 2016, 2017 and every year beyond that. I think you were talking about that, Governor, and I think we should all work for peace in our politics. Nĩongereire kuga atĩ thirikari ya Ngeretha nĩ ĩharĩirie kũrutithania wĩra na kaunti ya Laikipia thĩinĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu. We want to work with you to bring health to the people of this village, to bring health to the people of Laikipia. We want to work with you also to bring development. Athiĩte na mbere kuga atĩ thirikari yake nĩ ĩrarutithania wĩra na thirikari nene kũhũrana na wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ. But to train our soldiers, we're working together to keep our borders safe. In the north of Kenya, we're working together in Somalia. We're working together to bring security. Thirikari ya Ngeretha nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithania na kaunti mwanya mwanya kwambĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta thibitarĩ, tabarĩra cia maĩ, ũthondeki wa barabara na gũthomithia jeshi ũhoro wa kũhũrana na itoi kũgerera mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ jeshi ya bũrũri ũcio. Na tũrĩ kũu Laikipia, andũ ethĩ makĩria ma 200 nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa CAP kuma bũrũri wa India kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmathomithia mathomo matiganĩte marĩa mekũmateithĩrĩria kũgĩa na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩheanaga mathomo mĩeri 3 ceceni 18 gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Macharia.